Kijana magoro anatoja tele ije wa moyo wapielele kuinera baba mena maito wajia nakundera wega ona gikoro kwarinde hapa kuinera baba mena maito wajia nakundera wega ona gikoro kwarinde hapa ona gikoro kwarinde hapa Mũini ũĩkaine ta Waithaka wa Jeni nĩ aracanjamũrire macambĩki yake na nyĩmbo nyingĩ, na harĩ iria arapafomire he rũmwe macambĩki marendire mũno, tondũ ta ũrĩa ũrona video-inĩ ĩyo nĩ makenetio nĩ rwĩmbo rũu na ũrĩa maraina nĩ maroneka nĩ macanjamũkĩte nĩ rwĩmbo rũu. Na rũrathiaga ũũ: niĩ nĩ ngũina ngĩrĩra ũi, arĩa ndoĩ nĩ manduire mairĩria, handũ itangĩkinya na magũrũ, kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngũinĩra baba mena maitũ, nĩ kũnjĩra na kũndera wega, ona angĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section, Phyllis nĩ acangĩire na akauga Hassan nakuona. Nĩ ta Hassan akĩrĩ mũgithi-inĩ ũcio nĩ ta mũrata wake ũramũ recommend. Nake Irene Mwaũra nĩ augĩte ilikuwa dope sana, I loved that mũgithi, iko ndani kabisa. Nake Monique nĩ acangĩire akauga napenda akijipigia gitaa. Ũcio nĩ fan aronithia Waithaka atĩ endete akĩina akĩhũragĩra gitaa. Nake Charles Mũithi nĩ augĩte I love you brother, Karaiko.